Nĩ mũciĩ gwa Charles Kamau ituura ria Gatong'ora mwena wa Ruiru, mũciĩ wĩihũirwo nĩ ũhoreru na rĩera itheru. Na harĩa tũracemania na Kamau, muthuri mwene mũciĩ ũyũ, no ũrĩa ũkoragwo arĩ kĩonereria kĩega gĩa ciama cia Ngai. Amuti aingĩ itũũra-inĩ rĩrĩ mangieciririe atĩ umuthi ũyũ nĩ agakorwo arĩ muoyo. Kamau agatucokia thutha nginyagia mwaka wa 2016 mweri wa 10, muthenya wĩna famĩlĩ yake matakariganĩrwo amuonire gĩkuũ na maitho thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ ekinai, gĩko kĩrĩa kĩamutigire na rithathi 13 mwĩrĩ-inĩ wake. Ũndũ wa kĩeharĩ 5 ciacio ciarĩ cia nda. Kawaida hũraga thimũ ngahingũrĩrwo gate, ngira maindo tacoke nyũmba arehe thimũ tũmũrie karĩ kĩ. O hĩndĩ ĩyo ngĩona matawa ma ngari, nako kairĩtu gatiagĩkoretwo gagĩcoka harĩa gate-inĩ, so karĩ kũgĩra thimũ gagĩkorwo koima nyũmba. Ndokire nyingĩrĩte kũingĩra ngĩigua mbu. Ndacokirie mwe gate ĩno ya mwena ũyũ, ngĩthi kũgĩra ĩno ĩngĩ nĩguo mũndũ ũcio aingĩrĩire gatagatĩ wa gate haha, ngĩthi gũcinyitithania cierĩ, niho rĩu aingĩrĩire, niho rĩu anjikirie ngĩgwa haha, ngĩgwa ũguo ngĩikara thĩ na akĩrũgama, ndeherire hau animanire ndathi kwĩnyugunyia ũguo akangũtha. Rĩu hau niho twambanĩrĩirie nake tondũ no nginya ingĩamũnyitire ngĩkĩgeria kwĩgitĩra na gũkĩgitĩra famĩlĩ yakwa. Rĩu hau niho nake ngwĩciria nyitĩte mũcinga ahithĩte na guoko kũmwe, ndiamenyaga. Nĩguo arathũkirie rithathi ya mbere tondũ nĩyo yahutirie kairĩtu, tondũ korwo nĩ yahutirie muthuri ndangĩatigarire. Yahutirie kairĩtu na mĩhũrĩire haha kũgũrũ tondũ yaigĩrĩire mwena ũyũ, ĩkiumĩra mwena ũyũ ĩkĩhutia haha ĩkĩgwa. Kenjuge anga ndiambire gũcigua tondũ nĩ ndũngĩrathwo mwena ũigue immediately. Rĩu no kũigua ndĩraigua twa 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 twa, rĩu akĩmũtindĩka biũ, magĩtindĩkana biũ ihũa-inĩ. Rĩu ona rĩrĩa ndacokire kũgwa nĩguo ndamenyire aya ona anga nĩ ndarathwo. No ya mũico akĩndatha ĩno ya guoko nĩ ndamuonire ndĩ thĩ. Na tondũ mũthee agwĩte ũguo na thutha ũguo rĩ, akĩmũruta wareti na ngĩona nĩ aruta kĩndũ na akiuma na agĩthiĩ. Ona thengia wa kĩmako kuoya na maithori ma tharĩkĩra ĩno, nowe warurumirie ngari na agĩtwara muthuri we thibitarĩ atoĩ kana nĩ megũkinya. Maindo takĩnicaurĩra mũno akĩnjũria, mam, you are driver. Ngĩingĩrwo nĩ rũhongi, ngĩĩkĩra hinya. What I did, ndaingĩrire ngari na ngĩrurumia, ngĩcokia ribathi na ngĩkũra. Gũkũra kũrĩa andũ marigirwo ũũ nĩ egũkinya kana ndegũkinya. Kuma mũthenya ũyũ mũtũrĩre wao ũgĩcenjia na ũgĩtuĩka wa maithori, kuona atĩ matukũ maingĩ nĩ marĩa Kamau aikaraga arĩ ICU, na ũndũ wa magegania nĩ ũrĩa hakinyire na agĩtuĩka wa kũhona. Ndarathĩtwo haha ũguo iru rĩarĩ na rithathi ta 6, kĩero gĩkĩ haha nĩ harĩ rithathi, nda harĩ na rithathi ta 5 na guoko. Kwa ihinda rĩrĩ gĩkeno kĩnene mũciĩ-inĩ ũyũ nĩ kuona atĩ Kamau nĩ arĩkirie kuma thibitarĩ, ona gũtuĩka atĩ matirĩ mararĩkia marĩhi ma thibitarĩ na Kamau ndarĩ arona wĩra. Iria itigarĩte 300,000 mena mbeca igũrũ. Andũ a wendi mwega mangĩhota kũndũgamĩrĩra mbirũ ĩyo no njigue ngenete, kana ingĩona wĩra mwega, wĩra ũngĩrĩhwo wega, no hotage ona niĩ gũtwara kĩndũ mũico wa mweri. Rĩu nĩ na ndĩ ndereba, rĩu na ndĩna experience, reke njuge ndĩna experience ya 20 years. Andũ-inĩ a Kameme TV kuma itũũra rĩa Gatong'ora mwena wa Ruiru, tagwo Njenga Wambui.